Nĩ aikari a itũũra rĩa Kĩnyangi Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a makĩgayana ngano njĩthĩ ya kĩrĩa Mwene Nyaga amahete gũkũ magĩkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ marĩ hamwe. No kũrĩo ĩno to thigũkũ ĩndĩ nĩ ihinda rĩa mwanya matonaga kaingĩ amu nginyagia kwĩgĩra na thayũ wa ngoro ona kana gĩa kũrĩa gũkoragwo arĩ thĩna. Tũkwambĩrĩria na mbica ya itũũra rĩrĩ rĩrĩa ũtangĩhiũha gwĩciria atĩ rĩrĩ kaunti-inĩ ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Nyũmba cia ndoro iria itangĩtiria nginyagia mũiyũro wa mbura nĩcio nyingĩ, aikari aya magĩikara na hahũ o mũthenya. Ona tũikaraga ta nyamũ cia gĩthaka nĩ ũndũ maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo me ma mũndũ kana mũndũ agĩkorwo nĩmo mamwĩgiĩ, ithuĩ gũkũ tũtionaga. Ĩno nĩ njĩra? Gũtirĩ. Ici nĩ ciana, nĩ thĩna. Nginyagia kuma ona kana kũingĩra itũra rĩrĩa akoretwo arĩ thĩna, kuona gũtirĩ bara o tiga ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ wa Kakuzi. Aikari aya makiuga kambuni ĩno nayo ĩtuĩkĩte ya kũmahatĩrĩria ta andũ matarĩ bũrũri wĩgwatĩire nginyagia wĩyathi. Ona gũtirĩ ona uhusiano mwega tũkoretwo tũkoragwo twĩ nao. Angĩkorwo mũndũ agĩthiĩ kwao no nginya ũtige ngari yũke magũrũ, nduthi yagerera gũkũ no nginya ĩnyitwo. Kaĩ tũgũkorwo twĩ Kenya ĩrĩkũ na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkĩgerera matu-inĩ tũgerere igũrũ. Ũkĩhĩtũka Kakuzi no nginya tũrĩheo gate pass. Akorwo nĩ ũkuithirie mũndũ no nginya ũrĩheo gate pass. Akorwo nĩ ũreka wĩna thoni no nginya ũrĩheo gate pass. Tũtirĩ twagĩa kĩndũ gĩtagwo uhuru wa ta wa mwana Kenya ũrĩa andũ arĩa angĩ makoragwo maikarĩte ta me bũrũri wao. Ona gũtuĩka aikari aya marĩ na tĩri mangĩta wao, gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ na taito angĩnyitĩra hĩndĩ ya ũndũ ũngiumĩra, ũguo makĩhoya thirikari kũhĩka kũmahe taito narĩ maigue ta marĩ kwao. Koguo tondũ nĩ wakinya matanya marĩa maitũ gwĩ thirikari nĩ kũheo taitũ cia mĩgũnda ĩrĩa thirikari ĩngĩonerera nĩ mĩega, na ona gũtemerwo mabarabara ta andũ arĩa angĩ, tũkorwo twĩna barabara cirathiĩ ngari, tũkona ngari gũkũ nĩ iraingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũgatũnengereria taito nĩgetha mwaka ũyũ kwambĩrĩra tũkambĩrĩria kũmenya mĩgũnda itũ nĩ ĩrĩkũ, mũndũ akamenya mũikarĩre, akamenya ũrĩa ekũikara na andũ ake. Mathĩna ma itũũra rĩrĩ matinambĩrĩria ũmũthĩ, kuona mahinda matarĩ kũraya manekora magĩkĩrĩrwo watho wa kũgirio gwaka werũ nyũmba ciao rĩrĩa ciamomoka nĩ kambuni ya Kakuzi, ũndũ ũrĩa wonekaga ta wa gũtanya kũmarutũrũra mĩciĩ yao, kambuni ĩno ĩkiuga mũgũnda ũyũ nĩ wao. Thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩguo tũkĩrĩte, tondũ gũkũ gũtirĩ ũtiganu na kũrĩa kũrĩa kwarĩ njĩra igĩrĩ, kũrĩa twaiguaga cia andũ airũ mageraga njĩra yao mwanya na athũngũ mwanya, tondũ gũkũ rĩu rĩ, ona tũikaraga ta nyamũ cia gĩthaka. Rĩu itanya inene rĩa aikari aya nĩ thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra matinatiganĩrio ĩndĩ nĩ maikara na thayũ ta Akenya arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.